no nene meshode Jesua keira kanida Beno yo de oreire que mone ora tomire Ni ede me kanede Que mone ora tomire Nyarare que no shiade Otire kwana na oti kwano Oda kawana taoyo Jesua keira kanida Beno yo de oreire Arai kama kaua shoro Makemoto da moiki Fara shiadafu Shika kero aderu eni Kega shonge kaura tabura Kenge no nene meshode Aderu merongo meige Makega shamoda maki Kemone yora tomire Ni ede mekanede Kemone yora tomire Nyarare keno shiade Otire kwana na goti kono Oda kawana taoyo Jesua keira kanida Beno yo de oreire Tuhoe twagucokeria ngatho Mwathani ona twambararia ritwa riaku ni thengio Mwathani ni tondu kuma riria twari thiini wa gikaro giki ni twakuhoire baba ati twarane na ithui no tumenyerere ona twarane na ithui rugendo-ini ruru ni thengio tondu ni utugitirite na watuhe kanya kangi ga guka thiini wa nyumba ino twambararia ritwa riaku na tukwire ni wagiriire muthamaki amukira ugoci wothe ni gututigithania na maundu ma thino ikuona ndwari Mwathani ni tondu ni wagiriire twagikuhoya ukorwo hamwe na ithui tukiambiriria service ya muthenya wa umuthi ukanigetha tuike wa guturathima na iria turirikiria Jehova tuhotanirwo niwe no turiambararia ritwa riaku na turigoce wega-ini no tugi-ini wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona nyingi twacokia ngatho tungiuga ati tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no tutire na uhoro wa mathiini witu no tungiumbura mehia maitu we ni wa kwihokwo na ni mwagiriru wa gutukirira mehia maitu ningi atwehererie maundu maria mothe matari ma uthingu ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riri ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu na mawaganu maitu mothe tumoimburage na ati tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tukiona kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ningi ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe nao makiria twikage uu hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega atugwatite kuma moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagirire ni gwika ona ningi na guthikiriria uhoro wake mutheru na ningi kumuhoya ni undu wa maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro horeru na migambo na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gite-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge uu ithe witu mwene hinya wothe ona ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite ni tumururumiire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio ni twihiti mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri Mwathani twiguire tha ithue ya nyamariku ngaikirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokia kuri we o ta uria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ninge ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu
tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ta ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ iritũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Handũ ha kũina benaiti ĩyo ĩ hau, tũgũtongorio nĩ kwaya na rwĩmbo rwa namba 323, ũtheri wa karĩma-inĩ, na iria ngũrũ nĩ 257. Tuikare tuthome ithomo rĩa mbere.
twanjĩrĩrie 4 nginya 9 tũcoke tũrũge nginya 16 kũrĩkĩrĩria nginya 25. Mabuku maya manyitanĩte nĩ 200 ma 25. Deuteronomy 6 gũcokerithia Maathani 6 kwanjia 4 nginya 9 tũcoke tũrũge hau hangĩ 16 nginya kũrĩkia. Rekei tũthome. Atĩrĩrĩ, we Isiraeli, thikĩrĩria, Jehova Ngai witũ we wiki nowe Jehova, na wenda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona hinya waku wothe. Namo mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara-rĩ, reka matũũre ngoro-inĩ yaku, na ũmarute ciana ciaku na kĩo, na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩinĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa ũkĩrĩte. Na ũmohagĩrĩre guoko gwaku nĩguo matuĩke kĩmenyithia marĩ ho, ona ũmekagĩre thithi waku nĩguo matuĩkage kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku ona ihingo-inĩ ciaku. Kamwari ga 16. Mũtikanagerie Jehova Ngai wanyu o ta ũrĩa mwamũgereirie kũu Masa. Maathani ma Jehova Ngai wanyu nĩmo mũrĩmenyagĩrĩra na kĩyo mũno, ona maũira make, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa agwathĩte ũrũmagĩrĩre. Nawe wĩkage maũndũ marĩa Jehova onaga magĩrĩire na marĩa mega, nĩgetha ũtũũre wonaga wega, nĩguo ũhote gũthiĩ ũtonye bũrũri ũcio mwega, ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩakaingata thũ ciaku ciothe ciehere mbere yaku, o ta ũrĩa oigĩte. Namo matukũ marĩa magoka, rĩrĩa mũrũguo agakũũria atĩrĩ, gĩtũmi kĩa maũira na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa Jehova Ngai witũ amwathĩte mũrũmagĩrĩre-rĩ, nĩkĩ? Nĩũgakĩĩra mũrũguo atĩrĩ, ithuĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ ngombo cia Firaũni o kũu Misiri. Nake Jehova agĩtũruta kũu Misiri na ũndũ wa gwĩka maũndũ ma hinya na guoko gwake. Nakuo kũu bũrũri wa Misiri, ona kwĩ Firaũni na andũ othe a nyũmba yake, Jehova akĩringa ciama, ona agĩka maũndũ ma kũgegania manene na ma hinya mũno, tũkĩonagĩra na maitho maitũ. Nake agĩtũruta kuo nĩgetha atũrehe atũtonyie gũkũ, nĩguo atũhe bũrũri ũyũ erĩire maithe maitũ na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatũhe. Nake Jehova agĩtwatha atĩ tũrũmagĩrĩre irĩra icio ciothe cia watho, na twĩtigagĩre Jehova Ngai witũ, nĩgetha tuonage wega hĩndĩ ciothe, nĩguo atũmenyagĩrĩre tũtũũre muoyo o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Naguo ũndũ ũcio nĩguo ũgatũma tũtuo athingu, tũngĩmenyerera maathani macio mothe tũmarũmie twĩ mbere ya Jehova Ngai witũ, o ta ũrĩa atwathire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio nĩ gũtũthomera ithomo wega, naguo mweke ũyũ nĩ tũkũhe kwaya magathe Ngai na rwĩmbo. No,
kwaya itũ nĩ kũgatha Ngai na rwĩmbo rwega. Kei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Naguo mweke ũyũ nĩ tũkũigua tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ. Na rĩrĩ, etia mbia cia igoti ona ehia nĩmamũthengereire othe nĩgetha mamũigue. Nao Afarisai na andĩki marũa makĩng'ong'ora makĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩamũkagĩra ehia akarĩanĩra nao. Nake akĩmera ngerekano ĩno akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre, ithe ndangĩtiga icio ingĩ 99 na kũu werũ-inĩ, athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte o nginya rĩrĩa arĩmĩona. Nake arĩkia kũmĩona-rĩ, akamĩigĩrĩra ciande akenete. Na akinya gwake mũciĩ-rĩ, ageta arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ng'ondu yakwa ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũguo nĩguo gũkagĩa gĩkeno igũrũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe mwĩhia ũrĩa wĩrirĩte, gũkĩra gĩkeno kĩrĩa gĩgakenwo nĩ ũndũ wa andũ athingu 99 arĩa matabatairio nĩ kwĩrira. Kana nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkorwo arĩ na ciringi 10 na ĩmwe yacio yũre, ithe ndangĩgwatia tawa ahate nyũmba yake akĩmĩcaria na kĩo o nginya rĩrĩa arĩmĩona. Na amĩona-rĩ, akongania arata ake na andũ a itũũra rĩao, akamera atĩrĩrĩ, ũkai tũkene hamwe, nĩgũkorwo nĩnyonete ciringi ĩrĩa ĩkũrĩte. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo noguo gũkagĩa na gĩkeno kũrĩ araika na Ngai nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengi wa Mũnga nĩ gũtũthomera ithomo wega. Naguo mweke ũyũ nĩ tũgwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya, tũkiumbũra wĩtĩkio wa atũmwo. Tũrũgame ithuothe. Gĩtina-inĩ kĩega gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wagwĩrĩire, irĩ na ngararike kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake gĩkĩiganu njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ,
Rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wa igũrũ, Mwathani onania tha citũ kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati aku. Rathima na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maya. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Thara ya mũthenya nĩ ya kiumia, mũthenya wa kiumia wa mbere wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai tũhoe. Mwathani, we ũtarĩire kĩndũ matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ nĩ ũndũ witũ. Tũhe wega waku nĩguo twathe ngoro citũ, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩigue roho waku ĩnyihĩtie. Tũrũgamĩrĩre hingo ciothe ũtarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna, nĩgetha ũtĩo na ũgocagwo. We ũtũũraga na ũthamakaga hamwe na Ithe witũ na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũnyitanĩre ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyithia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Naguo mweke ũyũ nĩ ngwĩta praise team manyitane na andũ a Jerusalem tũgoce Mwathani. Tũraine Hallelujah, Jesu Kristo. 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 Hallelujah. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah, Jesu Kristo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah, Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah, Jesu Kristo. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Nĩtũkwambĩrĩria kũina na kũgoca Mwathani witũ. Na nĩngwenda tũine wega tondũ tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Hallelujah. Aya hũraka rũhĩ ũguo. Nĩngwaria ũhoro wa wendo. Wendo nyendetwo nĩ Jesũ. Ũtarĩ mũrugoria nĩ mũndũ. Nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa. Ĩni ngoro yakwa.
kenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ĩni twanĩrĩre na mũgambo atĩnĩwe. Ĩni twanĩrĩre na mũgambo atĩnĩwe. Ĩni tũwĩtaga twĩthe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũwĩtaga twĩthe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Ĩni twanĩrĩre na mũgambo atĩnĩwe. Ĩni twanĩrĩre na mũgambo atĩnĩwe. Chezea Bwana Yesu kidogo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eni warigira shama kana ya dariri omage kumenya. Warigira shama kana ya dariri omage kumenya. Eni warigira shama kana ya dariri omage kumenya. Warigira shama kana ya dariri omage kumenya. Eni twanelele ugana mogabo atendere twanelele ugana mogabo atendere. Haya makofi ya Yesu kwa juu. Hebu zunguka zunguka, hebu zunguka eni, hebu zunguka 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 eni, chini kwa chini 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 kwa chini eni, juu kwa juu eni, kanitha tũrorio Jesu na ithuĩ tũkauga. Eni kanitha tũrorio eni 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 ndũrũgarũge ndũrũgarũge eni ndũrũgarũge. Haleluya. Eni tũmũgoce goce tũmũgoce. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eni negũkena negũkena Aiga negũkena negũkena ore mahĩndĩ eni tiganĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩtanagia nao twaiga tiganĩwe tũngĩrĩkĩ nĩkĩo nĩgũkena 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 ihinda rĩrĩa mũhe. Makofi ya chupa Bwana. Tiganĩwe tũngĩrĩkĩ tiganĩwe tũngĩrĩkĩ nĩkĩo nĩgũkena nĩgũkena rĩrĩa mũhe mahĩndĩ. Nĩgũkena nĩgũkena eni kanitha mũrathimane
ya juu. Makofi ya juu. Twende. Sema makofi, makofi ya juu. Makofi ya chini. Makofi ya juu. Makofi ya chini. Hallelujah, hallelujah. Ĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndu gatha na igũrũ tito turagia ndu gatha Ngai ya wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndu gatha na igũrũ tito turagia ndu gatha Ngai yakenire nĩ mũthurio nĩ agorire Jorodani taboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Yakenirio nĩ mũthurio nĩawagorire Jorodani taboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndu eta na igũrũ tito turagia ndu gatha Ngai abure marĩ na njane nĩ makereire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio hamwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Abure marĩ na njane nĩ makereire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio hamwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndu geta na igũrũ tito turagia ndu gatha Ngai wanagotanĩra nĩcinyonetie tito turagia ndu gatha Ngai wanahonia nĩ
turagia ngathaitha Ngai kiwana Kenya nĩcinyonetie nditohwo turagia ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie nditohwo turagia ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ nditohwo turagia ngathaitha Ngai nditohwo turagia nĩ wega Mwathani nĩ mawega marĩa ũtwĩkĩte na nĩkĩo Ngai tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona gũkorwo gwitũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkinyithĩtie nyarĩrĩ citũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai ti atĩ nĩ wega kana ũrũngĩrĩru witũ no nĩ tondũ wa tha ciaku ĩtĩkĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Ngai witũ ũtũigue tũgĩgũcokeria ngatho nĩ mawega marĩa twamũkĩrĩte moimĩte moko-inĩ maku marĩ tha ũratwĩra atĩ ona gũkinyũkia ikinya rĩmwe ritũ na gũikara thĩ na gũkĩra Ngai nĩ hinya waku ũkoragwo ho ona ningĩ rwĩga ũtũheaga rwa irio maĩ ma kũnyua na nguo cia kwĩhumba iria twamũkĩrĩte kuma moko-inĩ maku marĩ tha onaguo to wagĩrĩru waku nĩ ũratwĩra atĩ nĩ wega waku ũrĩa ũtũiganĩte oro wega nĩ twagũkumia na nĩ twakũgoca we ũthagathagĩte mũthenya ũyũ ona ũgatwĩra na ũndũ wa kĩrĩkanĩro atĩ ũthagathagĩte mũthenya ũyũ nĩgetha ithuĩ tũtinde Ngai na nĩ tũkuonete kuma o rĩrĩa ũtũhotithirie kuma cikaro-inĩ citũ na nĩgetha tũngane gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai tũngĩririkana arĩa angĩ nao matanahota gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa itũmi mbali Mwathani angĩ nĩ gũturwo nĩ kũrwara mahonie ũhonio waku nĩguo twahoya ona arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani wĩonithanie kũu ona arĩa magĩte gĩa kũrĩa ona arĩa Jehova Ngai marĩ na mathĩna ma mĩthemba ona arĩa marĩ motungata-inĩ maingĩ twakũhoya Ngai mwega na mũigua tha wega waku wonekane kũndũ guothe na nĩgetha naguo ũndũ ũyũ ũconorithagie ngoma nowe ũkumagio na ũgocagwo Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ ũtũhete kĩa ihoero gĩtuonekagĩra nĩ watwĩrĩra na ũndũ wa kĩrĩkanĩro atĩ rĩrĩa tũkongana gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai tũgwete rĩtwa rĩaku tũrĩ o ngoro ĩmwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatũhingĩria marĩa tũkahoya rĩu tũgũkĩenda ũtuohere wĩhia witũ ũrĩa ũngĩgiria ũmwe oro witũ etĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ona etĩkĩrĩke Ngai wa kũhe wega waku arĩa makĩrĩ arwaru maiguĩre tha ũmahonie arĩa matarĩ ũmahe kĩrĩa matarĩ ona arĩa Jehova Ngai morĩtwo nĩ thayũ ũmacokerie na thayũ onaguo bũrũri witũ Ngai tũgagũkumia na tũgakũgoca nĩ ũndũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega Ngai mwega na mũigua tha na mahinda maya kwĩna riũa rĩingĩ ũũ no tũrakwĩhoka ona tũgagũcũthĩrĩria nĩ ũndũ riũa nĩ rĩaku ona mbura no yaku na niwe ũtwĩrĩte na ũndũ wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩwe tũheaga mbura mahinda mayo makinya no tũcũthĩrĩrie Jehova Ngai tondũ nĩ tũĩ mabataro maitũ ona tuona atĩ mĩmera ĩrĩa tũrahandĩte mĩgũnda-inĩ itũ rĩu nĩ yũmĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbura tũkamenya kũrĩ ona kĩrĩa kĩngĩ ũtũharĩrĩirie na no twetereire nĩgetha Saitani ndakagĩe na mweke ona kana ihinda orona nyinyi rĩa gũtũkenerera mahinda marĩa tũngĩkorwo tũgĩthĩnĩka nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai witũ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ũmbi waku Mwathani tũiguĩre tha Ngai tũkĩgweta rĩtwa rĩaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa nyarire kana kĩrĩro na mũcayo wĩ mwena-inĩ wa bũrũri wa Nandi Ngai mwega na mũigua tha nĩ haro na mbũkĩrĩra na njũkanĩrĩro irĩ gĩikaro-inĩ kĩu Ngai maracaya makiugaga marathĩnjwo ta mbũri Mwathani mwega na mũigua tha no amwe arĩa ao Ngai mwega na mũigua tha nĩ ũtwĩrĩte tũthũre ona tũtige gũitanga thakame ona kana ũragani Jehova Ngai mwega na mũigua tha no rĩu mwega Ngai mwega ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩkĩte gĩikaro-inĩ kĩu na nĩtũngĩkũhoya thayũ ona cikaro iria ingĩ ciagĩte thayũ Ngai mwega tuĩka wa gũtuonekera we nowe Ngai witũ we wakairwo nĩ Ibrahimu Isaka na Jakubu ona ũkĩmonekera Mwathani mwega na mũigua tha gũtirĩ ũngĩ witũ wa gũtũhonokia tiga we
kimonekere mwathani ona thĩ yothe kũrĩa gũtarĩ na thayũ Ngai nĩ twahoya thayũ na nĩgetha tũikarage tũrĩ na thayũ tũgĩgũkumagia na tũgĩkũgocaga Ngai nĩ twagũkumia ona nĩ tondũ wacio marĩ wathani-inĩ mũthamaki wa bũrũri William Ruto ona gĩkundi kĩrĩa maikaranagia nakĩo makĩbanga wathani wa bũrũri ona athani a mabũrũri marĩa mangĩ magwĩtigagĩra na magũcũthagĩrĩria Ngai maromena ũru maromena kũhinyanĩrĩria maromena kũhatĩrĩrania no mende Jehova Ngai gwĩkaga wega nĩ tondũ meka andũ wega nĩwe magwĩka wega nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe ona ningĩ ũtuonekere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere itũ onekera mandagĩtarĩ arĩa mathĩnĩkaga magĩgeria gũteithia mĩoyo ya arĩa manyarirĩkĩte arimũ makĩrutana ona ahunjia makĩmemerekia kiugo gĩaku ona ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenengerana harĩ we mwathani ũhingũre ngoro citũ na matũ maitũ na cikaro iria ingĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa ũtũmanĩte nakĩo gĩtuĩke gĩa gũtũguna ona ningĩ gĩtuĩke gĩa gũtũteithagia mahinda marĩa tũrĩ hamwe ona rĩrĩa tũraruta mawĩra maitũ ona rĩrĩa tũracangacanga Ngai tuonekagĩrwo nĩwe na tũhotanagĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtuonekere no twĩke maũndũ mega tũkwĩrekereria wega-inĩ waku nĩ ũndũ nĩ ũratwĩra nĩ ũtwĩciragia meciria mega meciria ma thayũ na marĩa mega ũtũthugundĩire nĩmo twaiyũkia rĩu ndagĩka ĩno na ũndũ wa wĩtĩkio atĩ nĩmo tũrĩ matharaita maitũ ma gũtoria caitani na ningĩ ma gũgũkumithagia na ma gũkũgocithagia mothe twamamũkĩra na ngatho wega-inĩ ũtugi-inĩ waku Jehova Ngai mwega na mũiguatha twahoya. Amen. Amen. Nĩgũgũkenia Baba. Naguo mweke ũyũ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo notices. Kanitha mwathani agocwo Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ũguo nĩguo atariĩ wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ no ya Baba mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire gũkorwo tũkĩgoca tũkĩigua kiugo kĩa mwathani mũndũ aigue arĩ harĩa agĩrĩire na mbere ya thiĩte na mbere ta nĩ tũhũrĩre andũ a Jerusalemu rũhĩ nĩ matitumũra kanitha mekĩra mwaki na tũthiĩ na mbere na mwaki ũcio ndũkanahore ona matũra mau mangĩ magĩtungata wa mbere nĩ kũria kana hena mũgeni tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũtakoragwo nake mĩthenya ĩyo ĩngĩ honaria hena mũgeni hau nĩ aheo kameme nĩgetha ageithie andũ harĩ rĩakwa njĩtagwo David Mbũguo ngoro yakwa nĩ ĩraikarĩte ndĩna mehia maingĩ mũno hanĩte ta ndĩmũrekererie nĩ ngoma mũno no itua rĩakwa nĩ ndokire harĩa gĩthomo ndarĩ mũrĩu ndikũhenania na indo iria ndakĩnyuĩte no Ngai akĩnjĩra atĩ nĩ anjĩtĩkĩria ngoragwo hau ngĩthoma hĩndĩ ĩyo ndathomire ngĩcoka ngĩrwo gũka gũkũ nĩkuo kwega ngoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ rĩu he ũndũ ũmwe wangenia mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraina nĩ ngoro njega mũno na gĩtĩo kĩega tondũ caitani hĩndĩ ciothe niĩ nĩ aranguthĩte mĩaka mĩingĩ atekũnjiga thĩ ndithemba yothe nĩ aranjigĩte ta ũndũ ngũhana ta ngũthiĩ mũno nĩ kuga kũhutangia ndanakorwo mehia-inĩ maingĩ mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakorirwo ndĩ thĩna-inĩ na ndigũkĩaria mũno ndikahĩtie mũno ndĩ
kwĩ hĩndĩ ng'aragu ĩnenehete mũno ngĩthi kũiya ibuba rĩene kĩndũ thaa 8 gĩkũni. Mũtumia agĩũka gwĩteithia nĩ maĩ ndĩronoria ndĩrĩie. Akĩambuna hĩndĩ ĩyo ndĩ haha ndĩratahia ibuba rĩu rĩkĩ atĩ gũteng'erete nĩ ndateng'erio ngĩingĩra kwa mũthuri ũgwĩtwo Kahara, harĩa ndagereire thĩ gĩngĩ-inĩ gĩtua guoko kũnũrwo guoko na ndimake, no mehia marĩ ngĩtua kuuga Ngai nĩ ararĩkirie kũnyonia, nĩ wega ngoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ ndinoka kanitha nĩ ũndũ wa mũndũ atĩ ndĩmuone kana wĩone ritho rĩakwa nĩ irwaru kana kĩ kana ũceke wakwa. Kĩrĩa Ngai aranjĩrire mehia manjĩkĩte nĩ ta gakarakũ, tondũ ciana ciakwa rĩrĩa ndonire baba nĩ akua, he mũndũ etirwo Sulaimani kana ũ augire kaba ngĩe ũgĩ wa gũikarania na andũ aya. Andũ arĩa ndaikarire nao gĩkũnika ndaikarire ngĩrera ciana ciakwa. Ũgĩ wakwa nĩ wahota kũmatongoria na mena hinya na tũkarĩa kĩrĩa gĩkũthiĩ. Rĩu niĩ njũkĩte gũkũ kanitha nĩ Ngai kũnyenda, tondũ shaitani kĩndĩkĩ kĩa mũico. Shaitani Ngai akoragwo igana na shaitani E50. Rĩu nĩ twĩ gũkũ shaitani harĩa mũrango-inĩ no arenda hinge igana rĩu atũraga akinyagĩra na ndarĩ hĩndĩ agakinyĩra. Gũtirĩ hĩndĩ agakinyĩra na atũra. We ũrĩkoragwo ũrĩ igana nĩ endaga ake aingĩ toguo mwĩ kanitha, no hatirĩ hĩndĩ makahana toguo mwĩ kanitha. Tondũ ta rĩu mwĩ kanitha ngoma aracũna rũhĩ rũrĩa aracũna nĩgetha aingĩhie igana, ndarĩ hĩndĩ akaigania igana, tondũ Ngai no gũtirĩ megũtũra nginya thĩ ĩgathira. Shaitani arĩ 50 agakĩingĩria arĩ 150. Thengiũ nĩ kũhe ũhoro ũcio na mũgĩe thayũ. Mũthuri ũcio nĩ wa itũra rĩrĩkũ? Andũ a Bethlehem mũgĩtumberie mũthuri ũcio nĩgetha acoke gũka ngwatanĩro-inĩ yanyu. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Ũmũthĩ nĩ tũra celebrate birthdays. Andũ arĩa othe maciarirwo mweri wa February nĩ mũgũ celebrate birthday cianyu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩoyaga mbeca cia ihiga cia gwaka ploti ĩrĩa ĩ kũrĩa Mũcatha, na mũthenya wa Kiumia andũ nĩ mahotire kũgũra ihiga. Gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ nĩ magũrire ihiga ya ciringi 10,340. Kikuyu Service magũrire ihiga na 11,650. Pay bill yarĩ na 2,650. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo ciarĩ 24,595. Ciumia icio 4 tũkoretwo tũkĩruta mbeca cia ihiga. Total collection kana mbeca iria tuoete thĩinĩ wa ciumia icio 4 nĩ 136,860. Twĩhũrĩre rũhĩ. Tũthiĩ na mbere tũkĩgũraga mahiga nĩgetha twake Mũcatha. Ũmũthĩ ũrĩa ũkuoya mbeca cia ihiga nĩ Captain Faith. Koguo ihinda rĩa kinya Captain Faith nĩwe ũgũka kuoya mbeca cia ihiga. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ tũramenyithia atĩ fellowship ya Mothers Union nĩ igakorwo kanitha-inĩ thaa 9. Naguo mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya ma thĩ yothe. Koguo atumia othe tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ rũcinĩ kuma thaa 3 nĩguo tũnyitanĩre twĩ hamwe mahoya ma thĩ yothe.
naguo muthenya wa Jumamothi mweri 4 niguo tutwaraga kamuhuko gaitu kuria diocese, na rita riri gatiratwarwo Kiambu, gagatwarwo kuria Uthiru. Na ni undu woguo atumia othe matithie thutha wa githomo nigetha maranirie na chairlady ni undu wa uhoro ucio. Kuma Mothers Union Department ni kuri na uhoro ucio wa kandi cia Mothers Mercy Kianjogu, na koguo komiti ya matha no mukire nigetha muthimukioya mbeca icio aria meraniire na aria maukiranira nigetha tuteithiririe muci ucio wa Kianjogu. Na no muraririkania ati renewal no irathi na mbere kana wiyandikithia mweru wa kandi cia matha no urathi na mbere, koguo atumia mathi na mbere makirehaga tukandi. Kuri ona kimenyithia kege kiumite o Mothers Union Department ati mundu wothe ukwenda kwamurwo mwaka uyu nigetha igire gikundi-ini kia Mothers Union one chairlady nigetha mabangane. Githomo nakio kia Senior Citizen Fellowship gigakorwo kwa Peter Kamau wa Hwae muthenya wa Friday kana muthenya wa Jumaa thaa 5. Kuma matura-ini kwina Judea Fellowship niroiga macamanie thutha wa service. Gariri Fellowship nao macamanie haria kiwanja-ini thutha wa service. Matangatho maria mangi mahana ta uu. Kuma kuri we United Circle Society Limited niramenyithania ati nigugakorwo na githomo ya uthomithia andu horo wa sako kuria Mahia-ini Primary School Jumamothi thaa 5. Members othe kana mundu wothe ungenda kuingira sako iyo ni murorio mukavil kana mugathie kou Mahia-ini thaa 4 cia rucini. Hena kimenyithia gikuo haha. Ithu family ya Mary Wanjiru Ngethe ni tukumenyithia gikuo kia mwana witu George Mwaura Wanjiru kiria kionekanire mweri 23 mweri uyu. Ni turamuhoya muturehere githomo kia macakaya witu mucii kwa Ngethe wa Gituanja hakuhi na Kibagare thaa 9 cia muthenya. Muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Guka kwanyu ni kirathimo kinene kuri family iyo. Kuma family ya James Kaheho Muirore kana ndagitari hamwe na organizing committee ni turamumenyithia gikuo kia ndagitari Kaheho Muirore kiria kionekanire muthenya wa gatatu mweri 22 thibitari-ini ya Kenyatta. Ni turamuhoya kunyitanira na ithuĩ githomo-ini kia macakaya kwao mucii hakuhi na Kibiko borithi umuthi thaa 9. Mathiko ma ndagitari Kaheho ni muthenya wa Jumatano mweri 1 wa gatatu, na Ngai amurathime mukihariria kunyitana nao. Kingi hagia gikuo ni mukumenyithio gikuo kia Eunice Njoki Munyui kiria kionekanire muthenya wa Kiumia mweri 19. Ni mwana wa David Munyui Kinuthia na Mary Jerry Munyui. Mahoya na macakaya marathie na mbere kwao mucii Rwaka hakuhi na kanitha wa ACK St Anne's. Mathiko ni muthenya wa Jumatano mweri 1. Ni handu-ini ha family ni Stephen Wagacha. Menyithio muthene nyingi tuthikiririe. Turamenyithia gikuo kia Mary wa Mbui Muciri kana wa Mombi ni mutumia wa late Robert Muciri Kariuki. Mathiko ni kuria ACK Christ the King Rwaka Jumaine. Andu marathi na mbere gucemania kwao mucii hakuhi na supermarket ya Clean Shelf.
nituramuria na gitio munyitanire na ithui. Kingi haha ithui family ya mutigaire Joseph Kinyanjui turamenyithia gikuo kia Aran Disho Kinyanjui na ni mwana wa Joseph Kinyanjui na Joyce Nyanja kiria kionekanire Jumaine. Turamuria na gitio munyitanire na ithui mucii kwao kuria hakuhi na Kihara Secondary School. Igogona ria mathiko ni aramithi mweri 2 kwao mucii hakuhi na Kihara Primary hakuhi na kioski ĩrĩa ĩtagwo ya Green. He kĩngĩ ithuĩ family ya Sarah Wambui Ndara turamenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Danieli Ndara Wambui. Turamuria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 26 thaa 9. Kwao nĩ kũrĩa Mũkũi hakuhĩ na kanitha wa St. Tito Orthodox. Handũ-inĩ ha family nĩ Gibson Kamau. He kandi ĩngĩ haha twĩtĩirwo Harambee nĩ family ya Reverend James Njoroge Mbogua na the organizing committee nĩ maratwĩta Harambee ya mwana wao. Tũĩ atĩ Mbogua nĩ akoretwo atakũigua wega na Harambee ĩno ĩrenda $1,000,000 na $200,000 na arathondekerwo kũrĩa UK kana kũrĩa Britain. Harambee ĩno nĩ gakorwo kwao mũciĩ mweri 5 nĩ kiumia tũrorete kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũrerwo we na niĩ nĩ ithuĩ ageni handũ ha Reverend James Njoroge. Macio no maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa mwĩke wega. Thengiũ mũno secretary witũ nĩ gũtũthomera notices wega. Naguo mweke ũyũ kwaya nĩ megũtũhe rwĩmbo na warĩa mena tithe kana ngatho oro yothe makorwo makiuka. Ngai mwega na mutugi ni turagucokeria ngatho a muthingu ni tondu ndungata ciaku ni ciukite mbere yaku. Baba mwega gucokeria ngatho na gugwathikira kuringana mwathani no ria wathite ati Jesu mwega tuheanage gicunjĩ gĩa 10 kia indo iria mwathani Ngai turathimite nacio thiini wa mawira maitu, thiini wa mahiũ maitu, ona thiini wa migunda itu. Ni twakuria Baba mwega utuike wa guciamukira ihinda-ini riri Ngai na nigetha ucitigithukanie na ingĩ nyingĩ iria mwathani Ngai matigwo nacio gicunjĩ kia 90 nakio ukirathime no gĩke wega Baba mwega. Nacio ici Jesu mwega ucirathime no ciamukire igithii thiini wa wĩra waku
na nigetha ituike cia guthi na mbere igitambagia kiugo giaku kinene Ngai na kia uhonio ona kia utheri waku wa matu-ini Mwathani. Twakimahoera wega waku umakumire cianangi umarathime makiumagana na magicoka Mwathani mwega, umarathime thiini wa mahiu maria maigite ona thiini wa maira mao muthenya ona thiini wa migunda yao Jesu mwega. Itikira kumauriria kirathimo giaku Ngai kia mbura ona baba mwega utumagitagire ria mekumagana na magacoka ukoragwo wi hamwe nao. Twagikuhoya baba mwega umaigicirie no mairigire na roirigo rwa Roho Mutheru Ngai mahinda me mothe mature mari aku. O uguo Jesu mwega meka giko gia gukwathikira ona ria gugwika wega baba mwega ona o twamahoera wega waku na irathimo ciaku thiini wa miturire yao, na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Ngai wa mwe amurathime na mwike wega. Mutegera na wendo naguo mweki uyu niguo wa kurehe ihiga. murega ringi toguo mutongoria twira gugutwikite ni Captain Faith ndigarurite ritwa mumenye uguo riu ni nie ngurio ihiga handu-ini ha Faith. Captain ekoyaga githungu na nie ngioe gikuyu riu gikabu ni gigiuke na nigetha tukirikie na ihenya to ni twarikanire uguo na ni matukirikie plot ya Mucatha na ihenya. Kwaya tuheage irwimbo tugigiuka. Thengio muno, Ngai amurathime inyuothe. Thengio muno, naguo mweke uyu nitukuhe aria mena birthdays. Kwaya tuheage rwimbo.
Ngai tũhoe. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩtũkuonete Baba mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na makĩria ndungata ici rũgamĩte mbere yaku Baba mwega nĩmakuonete Ngai, na nĩkĩo moka gũgũcokeria ngatho na kuga wĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe. Nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũtũranĩte nao kuma rĩrĩa marĩ anini nginya rĩu nĩ andũ anene Baba mwega, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera o mũthingu, na thĩinĩ wa ikĩro ciao ciothe Ngai nĩ makuonete ũrĩa twaranĩte hamwe nao na ũkameka wega na ũkamarathima. Twahoya Baba mwega wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai rĩa gũcokeria ngatho, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera magĩthiĩ na mbere, wamũkĩre ici Jesũ mwega ituĩke cia kũgathĩrĩria na gũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe nao. Twakĩmahoera mĩaka mĩingĩ magĩthiĩ mbere Baba mwega, twamahoera wega waku makiumagana na magĩcoka ũkoragwo hamwe nao. Twakũhoya Baba mwega ũmarigicĩrie na rũirigo rwa Roho Mũtheru mahinda me mothe, na nĩgetha meonere mũnyaka wa Jerusalem na mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima thĩinĩ wa mũtũrĩre wao ĩna umithio na ũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho. Wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuthiĩte wega naguo mweke ũyũ nĩ ngũhe andũ a Jerusalem meharĩrie na matega na presentation itũ. Andũ a Jerusalem hĩndĩ tũkũrehe matega tũkĩinaga rwĩmbo rwitũ. Kwaya mainage rwĩmbo andũ a Jerusalem makĩharĩria. Ngũgooca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa nĩ matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, na niĩ ngũgooca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa nĩ matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, we nowe wiki, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgooca, we nowe wiki,
weno we wiki koinamerera weno we wiki munene waita ndakwambararia na ndakũgoca wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage nawe wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage ni wendo we wiki wendo we wiki koinamerera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba toiga wendo we wiki wendo we wiki koinamerera wendo we wiki ndakwambararia toiga wendo we wiki wendo we wiki koinamerera wendo we wiki ndakwambararia na ndakũgoca wendo we wiki wendo we wiki koinamerera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na ndakũgoca. Ore gai ore hinya na ndotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ore ngai ore hinya na ndotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kawoyoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeherio na niĩ nĩnjũĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyoyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeherio ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrerwo ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura ũkĩrerwo ũhoro makuĩire nyama
we niwe Ngai uria ninagira ndunga na nie ni njui Yeni no gutura urio Ngai Nduinainagio ni maundu kana kawoyo yoni itikanagira Tumaine gioka kũndehere ũtheri nĩ njũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega nene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩ njũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ na manene gũkĩra marĩa nĩngĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota na niĩ nĩ njũĩ no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kawoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki tĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũmbe riri ũrĩa umbaga andũ arĩa metanĩtio nawe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũmbe riri ũrĩa umbaga andũ arĩa metanĩtio nawe nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kawoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere na niĩ nĩ njũĩ we Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kawoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno tondũ nginya hau tũkinyĩte Mwathani nĩwe ũtũkinyĩtie nĩtuonete tha ciaku Mwathani nĩtuonete ũtugi waku mũingĩ ona nĩtuonete wĩhokeku waku mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũragũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ ũthiĩte ũgĩtũrathimaga ona gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩnene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkuo Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona irio cia kũrĩa na tũkona maĩ ma kũnyua o rĩrĩa tũramenya wega atĩ gwĩ kũndũ kwĩna thĩna mũno mũno ona wa maĩ kana irio no Ngai witũ nĩ ũtũtugĩte no gatwĩka wega tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kwendithia ngoro citũ atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka kũrĩa tũragerera nĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩa wĩtĩkio na tũgoka na matega maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha iheo iria Mwathani tũkũruta cituĩke cia gũkinyĩra angĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ na kũrĩa Mwathani ũngĩenda tũtungate twagũthaitha nĩgetha Ngai we wonaga na hitho o ta ũrĩa watugire mũtumia wa ndigwa wa itũra rĩa Serefathi rĩrĩa arutire kamũtu karĩa arĩ nako kanini mũno na maguta akĩrugĩra mũndũ wa Ngai kiugo gĩaku kiugaga kĩbaba gĩake kĩa mũtu gĩtigana gũkanahwa ona kĩnandũ gĩake kĩa maguta gĩtiacokire kũhwa nginya rĩrĩa ng'aragu yathirire Mwathani twagũthaitha
wĩtĩkĩre kũrora andũ aya na tha ciaku nĩgetha kĩbaba kĩao kĩa mũtu gĩtikanahwe ona kĩnandũ kĩao kĩa maguta Mwathani gĩtigathire na ithe witũ wa matu-inĩ gũkorwo kwĩna indo njiganu cia kũmatũria to ihinda rĩrĩ tũrona na matukũ marĩa mangĩ marĩ mbere na Mwathani ũguo matambũrũkia moko mao magaya gĩcunjĩ kĩa mĩthithũ yao marehe kĩgongona-inĩ Ngai twagũthaitha nĩgetha ũreke macoke mena kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha na nĩgetha Ngai wa kĩgongona kĩrĩa gĩothe marĩhutagia na moko mao gĩtuĩke kĩrathime kĩhanage ta mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru ĩciarage maita igana nyũmba ciao Mwathani itikanahingwo kwagĩte gĩa kũrĩa gũtikanagĩe mũndũ wĩ haha ũkenyita rũthĩa ithe witũ wa matu-inĩ marathime mahingũrĩre ndirica cia matu-inĩ ũmakinyĩrie wega waku Ngai marathime Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũtare wĩheani wao mũthenya wa ũmũthĩ ta igongona rĩrĩa maruta Ngai na ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrie na nĩgetha meyonere wega waku na ũtugi waku kĩmakinyĩrie tha ciaku makinyĩrie ũtugi waku no meke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen. Thank you muno muno andũ a Jerusalem nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. In fact nĩ mũtuĩkĩte pace setters nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ pace set tondũ nĩ inyuĩ mwambagĩrĩria na nĩ wega mũno Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Tũtanathiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai tondũ ndikwenda kũrũgama haha rĩngĩ nĩ kũhinga ndĩrahinga nĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa Mwathani atũkinyĩtie nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkuanĩire mũrigo wa ũrĩa twarĩkanĩire atĩ nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgũthiĩ mũcatha nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tũtirathiĩ nĩ ũndũ ũrĩa twĩna indo nyingĩ no nĩ tũrathiĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩri bũrũri mũrango wa 6 he kiugo kiugaga nĩ mũndũ wetagwo Gideon werirwo ũkĩra ũthiĩ na kahinya kau ũtigarĩtie tondũ mbara nĩ niĩ ngũthiĩ gũkũrũĩrĩra na ithuĩ nĩho tũkinyĩte na tũretĩkia tũrathiĩ na kahinya karĩa twĩnako nginya tũkinye na nĩ twarĩkanĩire no twende gwĩka harambĩ nĩgetha tũcarie mbeca nĩguo tũgĩe na kamwangĩrwa ga gũtũma tuone mũndũ tuone bengi ĩngĩhota gũtũhe mbeca cia gwaka tondũ nĩ tũigire tũtikwenda gwaka mũcatha tũkamĩthambia mahiga tũkĩmĩhingũra tondũ o ũrĩa ĩgũkua ihinda rĩnene noguo thĩ no gwĩka atĩa ũkũingĩha koguo wendo witũ nĩ tuone mũndũ ũgũtwakĩra mũcatha na ihenya ithuĩ tũkorwo tũkĩmũcarĩria mbeca cia kũrĩhaga interest ya rũni nĩgetha wĩra ũcio warĩka makĩambĩrĩrie kwĩrĩha na mbeca iria cigũkorwo cikĩrĩhwo nĩ akombori no tũngĩgagĩkinya hau tũkĩrĩ na karũgendo kanene ga gũthiĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa development mũthenya wa ira nĩ tũrakonfamire atĩ nĩ tũkwenda gwĩka harambĩ mweri wa 6 mweri 11 na mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ mũgeni wa harambĩ inyuothe mũrĩ ageni akwa mũthenya ũcio nĩ tũgĩkoragwo na ageni categories nyingĩ kwĩ mũgeni ũiguaga we nĩ ekwenda kwandĩkwo kandi-inĩ aheo kandi athiĩ acarie arata ake ũngĩkorwo wĩ gũkũ rĩrĩa ũrĩkorwo nĩ athuri arĩa marĩ gũkora hihi tũkũgwetete kindly wĩtĩkĩre kũigua mwĩto witũ wakorwo wĩ gũkũ na hihi tũtinakũmenya hihi tũtinagwĩta tũtinagũgũcaria mũndũ wothe ũkũigua nĩ ekwenda gũtuĩka mũgeni wa mũthenya witũ wa harambĩ wĩtĩkĩre kũbawadi rĩtwa rĩaku ugenie nĩ ngwenda gwĩkĩrwo kandi-inĩ ndĩna arata akwa 15 ngũthiĩ gũcaria na kũu ũguo njikaraga mweke ũyũ nĩ mũhingũre na ũrĩa ũtekwenda gũkanekĩrwo kandi-inĩ kindly ithuothe tũrĩ kĩ tũrĩ ageni koguo wambĩrĩrie kũhoya Mwathani nĩgetha nĩ twariri horo kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ithuothe tũririkane tũrĩ ageni a mũcatha mweri 11 mweri wa 6 nĩguo rĩu tũtiakĩrĩkanĩire ndũngĩtũma na ithingo tacarĩtie mabuba na no mũhaka ũcarie maĩ na no mũhaka ũcarie ndoro ithuĩ tũke tũgĩkia ũrĩa ĩgĩkinyagwo kũndũ woguo hĩndĩ ĩno nĩ itũ ya gũcaria mabuba ya gũcaria tĩri ya gũcaria maĩ nĩgetha ona tũgĩcoka gwĩta andũ angĩ moke magĩtũkithie makona twĩ serious ũndũ ũngĩtũma andũ wĩra gwaku ũcoke ũtigwo nyũmba no kũhotekeke kũndũ woguo ithuothe nĩ ũndũ wa tha cia Ngai tũgũkorwo tũrĩ ageni na Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kuona o kĩrĩa mũndũ agoka nakĩo
nigetha twaturanira indo citũ ciothe na twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũgũkorwo na mbeca nyingĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ithuothe mũthenya ũcio ũgatuĩka mũthenya witũ wa kĩambĩrĩria na wa kwamba kĩondo gitũ kĩa mũthenya ũcio kĩa mũcatha mũthenya ũcio nĩ twatwarana hau nĩ hega tũgĩthiĩ na mbere kũhoya Ngai ũcio ũngĩ nĩ kwanĩrĩrwo mahoya ma Friday ma senior citizens magathio gwa ithe wa Hwaĩ no nĩ gwacoka kwanĩrĩrwo gĩthomo gĩa atumia gĩa thĩ yothe gĩgakorwo o Friday rĩu gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa gwakĩingĩra ndume ĩna hĩa kiugũ ĩrĩa ĩtarĩ kĩhĩa nĩ kwehera yeheraga rĩu tondũ matha nĩ yakĩingĩra kiugũ tũtingĩthiĩ gwa ithe wa Hwaĩ tondũ ona atumia amwe arĩa tũngĩthiĩ nao gwa ithe wa Hwaĩ no mende gũkorwo gĩthomo-inĩ kĩu kĩa Friday kũndũ ũguo gĩthomo gitũ gĩa senior citizen tũgagĩthoma o ũrĩa tũgĩthomaga aramithi naguo Friday ithuothe tugathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa mahoya ma thĩ yothe kũndũ ũguo programu itũ nĩ yacenjia arĩa mũgĩthiaga gĩthomo gĩa senior citizens mũtikanokĩre mũrore gwa ithe wa Hwaĩ Friday tugathoma Thursday gũkũ nĩ tũgũcoka tũbange rĩngĩ mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ gwa ithe wa Hwaĩ kuguo ti gũtĩria twatĩria no kweheria tweheria na nĩ tũgũka ihinda rĩa kinya. Thank you very very much. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine thĩinĩ wa mabuku maitũ nyĩmbo namba 241 na nĩruo tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera naruo.
kũrehera ngoro citũ mwathani rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno nĩgetha ũciarĩrie ũcituge na ũtugi waku wa igũrũ. Niĩ ndarũgama mbere ya ciana ciaku ndirĩ hinya ndirĩ ũũgĩ, mbatairio nĩ roho waku mũtheru nĩgetha njihũrĩrĩre nĩgetha nginyĩrie endwa aku wendo waku na ũteithio waku. Tũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa tũremetwo tũhe hinya, kũrĩa tũriganĩirwo twarahũre nĩgetha tũkũrũmĩrĩre na tũgwathĩkĩre ta wendo waku. Kĩgĩe hamwe nani ngĩaria ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Nĩkũgĩire mwaki wa roho, ndiũĩ kana mwaki ũcio no ũgũgĩthiĩ ũrĩrĩmbũkĩte, no nĩ ngũkenera Jesu nĩ ũndũ nĩ ahete thayũ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ũrĩa wanjiguĩrĩire tha mwaka wa 78 mweri 8 wa 8 marĩ mahinda ma ũtukũ ndoimaga kĩrabu ndĩ mũrĩu, na Ngai ũcio mwega akĩgarũra mũtũrĩre ũcio ndatũũraga akĩhe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ndianathiĩ wega, ndianarũgama wega, ndianehanda wega, no Jesu mwega anatirĩrĩra muoyo wakwa ona rĩrĩa ndanahoteka. Anaikara akĩndũgamagia na akĩndiragĩra gĩthithi. Ona ihinda rĩrĩ ndĩroiga nĩ mwathani na mũhonokia nĩ ũndũ wa kũhe wega ona ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Nĩngĩkenete na ngacokia ngatho kwĩ ĩrĩa Dean, ngacokia ngatho kũrĩ andũ a itũũra rĩa Gĩtuamba Jerusalem nĩ ũndũ wa kũnjigĩrĩra guoko na gwĩtĩkĩrĩka to kaũndũ kanini, tondũ niĩ ndiũĩ no nĩ kũrĩ moĩ. Niĩ ndingĩmenya no nĩ kũrĩ mangĩmenya, no kũheo gĩtĩo kĩu rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwamũkĩre ngatho ciakwa ĩrĩa Dean, kanitha wothe mwamũkĩre ngatho ciakwa, nĩngenete. Narĩo ihinda rĩrĩ mwathani agĩtwĩtĩte rũcinĩ rũrũ, atwĩtĩte no ũndũ ũmwe tu wa gũtũririkania. Ithomo rĩa mbere rĩrĩa tũthomeirwo ũhoro wa kũririkanio, tondũ rĩkwĩragwo atĩrĩrĩ, tiwe Isiraeli thikĩrĩria, Jehova Ngai witũ we wiki nowe Jehova, na wenda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe ona hinya waku wothe. Kũririkana. No ũririkane maũndũ maingĩ marĩa ũhĩtũkĩire, no ndirikane maũndũ maingĩ marĩa ndanahĩtũkĩra. Na rĩrĩa ngũthaithaga Ngai ũtukũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno ya ũmũthĩ, mwathani andirikania hĩndĩ ya mbara 1952. Ndarĩ kamũndũ kanini, na rĩrĩa gwagĩũkire emergency niĩ ndaciarĩirwo rũgũrũ kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri. Na hĩndĩ ĩyo emergency yoka baba akĩnyitwo na agĩtuĩka nĩ egũthamio, na ithuĩ tũgĩtuĩka nĩ tũgũcoka na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ tuokaga na mwarĩ wa maitũ wĩho wĩrĩgĩte kũhurũka, na twakinya Karaũ, mũgithi ũrĩa twaingĩraga, my sister akĩingĩria indo niĩ ngĩtigwo thĩ, nayo ndagĩka ya mũgithi gũkũrĩa gĩkata ĩgĩkinya. Rĩu nĩ mũgũkĩona mũndũ ũigana ũguo agĩtigwo railway station, nake ũrĩa ũngĩ nĩ athiĩ, na ndehota kũrũga oima mũgithi, no niĩ nĩ ndatigwo. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa maathani marĩa 10 tũhetwo nĩ Ngai, nĩguo ũhoro ũcio ũkire wa kũririkana. Na ndona thĩna ũrĩa warĩ ho, atĩ ona tuoka anjetereire Limuru, ndacokire ngĩgĩũka ngĩkeana ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ, no anjetereire Limuru. Na tikuo twagĩrĩire gũcukĩra Gĩkũyũ.
mathĩna macio mũtũũrĩre wa mũndũ gũikara ũkĩririkanaga maathani ma Ngai. Na haha herwo atĩrĩrĩ, ndĩnamo mohoro macio, mohoro maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ngĩgũtaara rĩ, reke matũũre ngoro-inĩ yaku. Ũhoro ũcio ndakũhe nĩ wa mĩaka mĩingĩ, mũndũ warĩ wa mĩaka, ngwĩciria ndarĩ na mĩaka ĩna hĩndĩ ĩyo. Na mĩaka ĩna angĩkorwo nĩ ndĩraririkana ũhoro ũcio rĩ, naguo wendo wa Ngai rĩ, ũcio wahonokirie hĩndĩ ĩyo rĩ, ũcio wandirĩrĩire hĩndĩ ĩyo, ũcio wakũhonokirie hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ aingĩ haha amwe me haha makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩ agima, nĩ moĩ mathĩna marĩa marĩ kuo na emergency rĩ. Niĩ ndona thĩna nĩ gũkuo tu nyume kũu bũrũri ũcio wa Olkarau njũke na gũkũ, na ndagwatwo nĩ thĩna, na mũciari nake aikio thĩinĩ, na ũrĩa ũngĩ nĩ twamũtigana kũu thutha na ciana iria ingĩ, no thĩna nĩ woneka, na tũtirĩ harĩa tũroka. Tondũ ona ndoka ndiokire gũkũ, ndathire rũthĩ gĩtĩ, nĩ mũtirona mathĩna macio. No Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩrakũririkania ũmũthĩ na maya ndĩragũtaara ũmũthĩ rĩ, ũmoherere, ũmekĩre ngoro-inĩ, ũmacurie ngingo-inĩ yaku, ũmaandĩke kĩhingo-inĩ gĩaku. Habakuku akiuga handũ hangĩ atĩ kĩhengere kĩrĩa kwandĩka atĩ nĩ kĩrĩthomagwo nĩ mũndũ one haraya. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, na harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, na mũtũũrĩre ũrĩa ũguo hana rĩ, ndĩrathomire ciugo thĩinĩ wa Ezekieli 39. Ngai agĩtĩkĩra gwĩtĩra nyamũ cia rĩera-inĩ iruga, atĩĩte mũndũ ũrĩa ombire ũhanaine nake, nĩ ũndũ wa ũremi na ũmaramari ariganĩrwo nĩ mũndũ etĩra nyamũ cia rĩera-inĩ atĩ ena iruga amarugĩire. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio rĩ, ngona ũrĩa nyamũ ikuĩte rĩ, na andũ no mahũtie. No nyamũ ya gĩthaka, nyamũ ĩyo ya rĩera-inĩ ĩyo nĩ kũhũna ĩhũne, kana ti Ngai ũcirugĩire iruga? Ithuĩ agatũtiganĩria. Atũtigĩte nĩkĩ? Atũtigĩte nĩ tondũ nĩ tuumĩte nja ya wendo wake, nĩ twagĩte kũhingia wendo na matanya marĩa akoretwo agĩtanya he mũndũ. Niĩ nawe tũkoima tũkaragethũka, tũkaga gwathĩkĩra mũgambo wake. Ũcio aratwĩra atĩrĩrĩ, tũririkane na twandĩke ngoro-inĩ, nĩgetha ũikare ũgĩtũtongoragia, ũgĩtũtaaraga, ũgĩtũrehagĩra kĩrathimo. Kwaya no nyende mũnyinithie rwĩmbo rwĩtagwo wendo waku Ngai Mũrungu. Nĩ 403 113 iria ngũrũ. Wendo waku Ngai Mũrungu nene mũno kũrĩ wendo witũ ithuĩ ona wa ciari aitũ Jesu yoimire gwake o igũrũ matu-inĩ atũiguithie wendo wothe ũrĩa Ngai arĩ naguo. Ngai we nĩoigĩte nama ibuku-inĩ rĩu rĩaku atĩ twahota kũheo ũhurũko gũkũ thĩ. Ruta wendo wa maũru na wendo wa kũnana tũheagwo
thĩinĩ wa ngoro yakwa, ĩtuĩke o ngoro theru ta ngoro ya Ngai witũ. Yakwa thĩinĩ mũhianano waku Ngai, rĩu ndũire thĩ nyendaga kũhana ta Ngai. Nyendaga gũtũũra thĩ ĩno ndĩrirĩirie kũhana ta Ngai wakwa. Ndiũĩ kana we nĩ wĩrirĩirie kũhana ta Ngai, kana nĩ wĩciragia ũrĩa Ngai ahana, kana nĩ wonaga riri wa Ngai rĩrĩa ũikarĩte, kana rĩrĩa ũikaranĩtie na andũ arĩa mũikaranĩtie nĩ ũndũ wa maathani maya tũheirwo nĩ Jehova. Nĩ wonaga ta ũgũthomeka wega maitho-inĩ ma arĩa mũikaranĩtie. Nĩ wĩciragia kana we no wĩrutwo nawe kana no wĩrirĩrio nĩ ũndũ wa mũikarĩre, kana ndĩrirĩrio niĩ nĩ ũndũ wa mũikarĩre ũrĩa njikaraga. He kĩndũ kĩngĩoywo gĩtuĩke ũteithio wa ũcio ũngĩ. Ona rĩu twaina mathĩna marĩa tũkũhĩtũkĩra, na riri Mwathani endaga gũtũhumba, kĩhurũko kwendaga gũtũhe, nĩgetha tũgatũũrania nake. Hena ũndũ we ngoro-inĩ yaku ũraigua ta ĩna ciira wa kwĩrira thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Twaririkanio nĩ Mwathani atĩ andũ acio ona makinyire harĩa makinyire, nĩ hakinyire ihinda rĩrĩa tũthire mũhari wa 16, atĩ ũngĩkorio nĩ mwana ũhoro ũyũ, watuĩkire ũũ nĩkĩ na wekĩkire ũũ nĩkĩ na twakinyire haha nĩkĩ, ũngĩmwĩra nĩkĩ gĩtũmi harĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩte na ũrĩa wonekaga na ũrĩa ũiguĩkaga ũkinyĩte hau nĩkĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩra mwana, kũrĩ ũndũ ũngĩra itũũra, kũrĩ ũndũ mũrata angĩona, one atĩ ti-itherũ mũndũ ũcio harĩa oimĩte, mũndũ ũyũ harĩa akinyĩte nĩ Ngai ũkoretwo hamwe nake, nĩ guoko kwa Ngai kũmũkuĩte, nĩ guoko kwa Ngai gũgũkuĩte. Ti hinya waku, ti hinya wakwa, no nĩ tha cia Ngai. Rĩrĩa ũhoro ũcio ũrahĩtũkaga ngoro-inĩ yakwa, ndĩraririkana ihinda rĩa 1974. Ndiraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ, ndĩraria ũhoro wakwa, tondũ wa mũndũ ũcio ũngĩ ndiũĩ. Na ihinda rĩu rĩa 74, Ngai akĩringa kĩama, akĩhe wĩra, no mũndũ ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ Ngai angĩrire kĩrabu. Ndiũĩ kana nĩ mũrona mbica ĩyo ya mũndũ ũreterwo wĩra na agĩrwo kĩrabu, ona fomu ĩrĩa kũihũrio ndangĩhota kũihũria. Ũrĩa wanjihũrĩirio nake nĩ ndĩrerire Ngai amũririkane amwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Ona ũcio wandutire kĩrabu na akĩndwara wĩra, onake Ngai amũrokagĩre rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tondũ nĩkĩo ndĩ na kĩhoto gĩa kuga harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte. Onawe wĩna kĩhoto gĩa kuga harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte, tondũ nĩ ũreyona, nĩ ũremenya. Tũraririkana o ũhoro wa maathani. Ũtari ũyũ ndagũtara ũmũthĩ, no ũrutage andũ arĩa makũrigicĩirie,
ona twerwo horo wa ruciaro nĩ legacy ĩrĩkũ tondũ nĩ ũrĩthiĩ nĩ ndĩthiĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩririkanwo twathe ithomo rĩa kerĩ twahe ũhoro wa mũndũ ũtete ng'ondu ĩmwe kana mbũri kana ng'ombe kana kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩũrĩte no atĩ nĩ atiga 99 nĩgetha athiĩ acarie ĩyo ĩmwe ĩkũrĩte. Ũhoro ũcio ũrandirikania ũhoro wa kanitha wa bara dada Ngai akũrathime ĩrĩa ndini Ngai amũrathime tondũ nĩ mũnyitĩrĩire dada tondũ nĩ ĩmwe yũrĩte atigĩte icio ingĩ 99 agathiĩ gũcaria ĩrĩa yũrĩte. Ndamwĩra ndarutirwo kĩrabu niĩ ndirĩ ũthũ na mũrĩu tondũ nĩ njũĩ mũrĩu ndakaga maũndũ mamwe nĩ kwenda nĩ gwĩkora ekoraga na mũndũ ũikaranĩtie na mũrĩu angĩkũhe ũhoro wa mũrĩu no ũgege na ũmake tondũ nĩ hinya aheagwo nĩ Ngai wa gũikarania na mũndũ ũcio ti tondũ nĩ mwega ti tondũ nĩ ainũkaga mwega ti tondũ niĩ nĩ ndirikanaga rĩmwe ndainũkaga ndĩ hana kabuku kĩndũ gĩtekwenda kuoneka rĩu nĩ cibitũ nĩ gũtheka ũgũtheka atarĩ thĩna kũhinywo nĩ thĩna igũrũ rĩa thĩna ndũrahota kwĩyoya no ndũrĩ kĩndũ onakĩo na ndũrĩ kĩndũ ũrainũkia mũciĩ ũcio wainũka moko matheri na iya wakwa ũroiga nĩ wainũka thĩ mũndũ ũcio ti wa kũiguĩrwo wona mũrĩu ũkamũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai na ndũkamũmene mwendage mũhoyagĩre ndakinyĩte hau nĩ kwenda gwake ũmwe no agĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ahũnĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhuko wĩ mwega no nĩ ngwenda gũkwĩra kwa njohi gũtirĩ gĩkeno mũndũ no one ta gwĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno gĩkoragwo kuo mũico wa ũhoro wothe kwĩ maithori tũrahoya o ũhoro wa kũririkana agĩtiga icio ingĩ 99 akĩrutĩra gũthiĩ gũcaria ĩyo ĩkũrĩte na twerwo atĩ rĩrĩa okire acoka mũciĩ agĩta andũ a itũũra nĩgetha makene rĩu tuma na gĩkeno tondũ nĩ ndaheo karamu niĩ nĩ ũndũ wa gũciarwo thĩ kĩu ti gĩkeno ĩni na kũririkanwo nĩ Ngai nĩ atĩ ũngĩririkanwo nĩ atĩ Ngai angĩtũma ũririkanwo nĩguo nĩ atĩ wee ũngĩtũma ũririkane ũcio ũngĩ no mũkinyĩrie wendo waku na tha ciaku Ngai arotũiguĩra tha twerwo atĩrĩrĩ ti nĩguo gũgakenwo igũrũ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩkĩte atĩ wĩrirĩte gwĩkĩra icio 99 itabatairio nĩ wĩriri Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha kũrĩa tunĩte maathani ma Ngai Ngai atũrekere thĩ nĩ gũtũgũga ĩratũgũga thĩ nĩ thiru harĩa tũrĩ no hagũthiĩ mũtharaba-inĩ no gũturia ndu gĩkĩ nĩ kĩboko kĩa Ngai onokorwo tũkoragwo na riũa rĩa Februari na Januari rĩrĩ rĩtikĩrĩte imera 3 na gĩkĩ gĩa 4 gũtarĩ kĩndũ gĩkuma mĩgũnda tũtirĩ na ũndũ wa kũrĩrĩra Ngai twĩna mehia maingĩ mũno Mwathani arotũiguĩra tha nĩgetha twehererie kĩrĩma gĩkĩ atwehererie ndirũ ĩno
nigetha tugie na gikeno ni undu wa utugi wake. Aturirikania mutumia ahata nyumba ni undu wa ciringi imwe. Iyo imwe twikũrĩte. Geria dini aratwĩrire atĩrĩ, teni ĩngĩaga ngiri ndĩngĩtwo ngiri. No teni yoneka ngiri nĩgwĩtĩka ngiri tondũ ĩho. Mwathani ndũgĩtũririkane nĩ ũndũ wa ũmwe wĩrirĩte. Mwathani ndũtũririkane nĩ ũndũ wa ũmwe ũkũranĩte harĩa tũkinyĩte. Thĩ nĩinainĩte. Mwathani ndũtũhorererie. Ona ũrugarĩ ũyũ ũrĩ, Mwathani ndũtũhorererie. Mbura nĩ yaku, riũa nĩ rĩaku, ithuĩ tũrĩ aku. Hakĩgĩa ũmwe ũgũthaithana na nĩekũiguĩrwo. Wendo gatagatĩ-inĩ ka mĩikaranĩrie ĩrĩa tũraikarania. Tũrathire mathiko handũ, Mwathani aratũguũrĩria atĩ mũrata wa mũndũ ũmũthĩ nĩ kũmũikia aramũikia irima. Ũrĩa ũratua nĩwe mũrata nĩwe ũrakwenjera rĩrĩa iriku. Rĩu ndiũĩ mũrata egũgĩkorwo arĩ ũrĩkũ, no tũrakĩmenyithia atĩ mũrata ũrĩa mũnene na mwega na wĩna tha nyingĩ nĩ Jesũ. Ona rĩu twĩhoke Jesũ ũcio ũrĩtũikaragia na ũrĩtũmenyagĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũrwarĩte, ona hĩndĩ ĩrĩa tũhũtĩte, ona hĩndĩ ĩrĩa tũhũnĩte, rĩrĩa tũkĩarĩte na rĩrĩa tũtongete. We no Ngai, tondũ we ndacenjagia. Nĩkĩo aratũmenyithia atĩ wendo wake nĩ mũnene mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩkĩo no mũthĩ oka gũtũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Galatia 6 he kamũhari ke hau karoiga atĩrĩrĩ, o hau kĩambĩrĩria-inĩ, tũteithanagie, tũtiranagĩrĩre, twĩciragie ũhoro wa mũndũ na mũndũ ũcio ũngĩ. Mũno ngoro hakĩrĩkĩrĩra hoigĩte no makĩria ũgeciragia ũhoro waku we mwene. No ũhoro ũcio wa gũtiranĩrĩra wa kuana, toguo Mwathani atũteithia na twarehe rwĩga kũrĩ ũrĩa ũtarĩ. Tondũ nĩguo nĩ kũrĩ kũrararĩrwo, no ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte, nĩ atũtugĩte, nĩ twagĩrĩire gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai thengio. Ndio ndĩrathiaga mathiko macio ndĩragera rũĩ rwa Karura, ndĩrakora atĩ kuma Ndururumo, kuma Ndaraca gũtirĩ maĩ. Rĩu ongorwo ti na itherũ kwĩna ithima ituthũrĩtwo nĩ Ngai, kũu kũngĩ gũtirĩ maĩ. Ndiona mũtirakĩonire niũci-inĩ gũkĩrwo Chania nĩ hwĩte. Ithuĩ to Ngai agĩtũiguĩrĩire tha, ithuĩ to twĩririre nĩgetha Ngai one handũ ngoro-inĩ citũ. Nĩ ithuĩ twĩtongoretie, nĩ ithuĩ twĩyathĩte, tũtirenda gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha wendo wa Jesũ ũcio wĩragwo atĩ wendo wa Jesũ nĩ mwega mũno kũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire oime igũrũ oke gũkũ atũhonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio.
ithe wa hwaĩ-inĩ ciugo ciaku njega, onawe Ngai akũrathime. Hau niho tũgũkinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mine wa Njirũ wa Wacaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete na ngendwo nĩ Mwathani. Nĩ ndĩramwĩra atuĩke mũndongoria nĩ tondũ ndĩ nyiki ndingĩhota, na itanya rĩakwa nĩ kũmũkenagia na kũmũgocithagia o we wiki. Ngai witũ aromũrathima. Na ndũndĩhagia onakĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume ka Ngai. Twambararia iheo ici Mwathani ici mũhothi wa kwĩyendera iria twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho tondũ Mwathani nĩ tũiguĩte mũgambo waku na tũkawathĩkĩra, na nĩkĩo tũtanoka nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Twagũthaitha nĩgetha woe iheo ici Mwathani cituranĩre na iria ingĩ ciothe irehetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, igĩcunjĩ gĩa 10 ingatho ona ciĩ wĩra wa mwako. Twagũthaitha Ngai nĩgetha ũcituranĩre ciothe ona matega maya marehetwo nĩ andũ aku, ũcitare ta igongona Mwathani rĩna mũtararĩko mwega twakũrutĩra, nĩgetha nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ na ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, na arĩa mangĩkorwo Mwathani nĩ mokire matarĩ kĩndũ, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ matirĩ kĩndũ marĩ nakĩo. Betha na thahabu we nĩwe ũheanaga, kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho tweta thahabu na betha igai rĩao, na nĩgetha makoragwo na nyingĩ Mwathani cia gwĩtũũria, na ithe witũ wa matu-inĩ ona monage gĩcunjĩ kĩa wĩra waku. Gĩtũrathime ithuothe no tũhithe tha-inĩ ciaku nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tukahanda mbeu indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie igatho. Mwathani arogocwo tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama na nĩ gĩtũraga tene na tene. Ũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina, tiga kũriganagĩrwo kana kũgondagĩrĩra, arahũkaga na ihenya nĩguo toragie caitani. Tũtige kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani atũrutĩte, nĩgetha twaririkana kũrĩa Mwathani atũrutĩte twatũria kiugo gĩake, nake nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtwĩkaga wega. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa tondũ kiugo gĩaku Mwathani kĩigana tawe na nĩ kĩũgĩ gũkĩra rũhiũ rũnoretwo mbarĩ cierĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũikara magũrũ-inĩ maku,
nigetha turirikanie mwathani kwaga gukanariganirwo ni kuria waturutire kwaga kuriganagirwo ati twari akura nowe ugitucokia twari kuraya nowe ugitureharehe mwathani nikio twagutia na twaguthaitha nigetha tuteithie ithe witu wa matuine nigetha gutura twina utheru no thingu uria tungikorwo tutari naguo tutingihota gugukenia twaguthaitha nigetha kiugo giaku mwathani kigweta gituike muthitho mwega thiini wa ngoro citu no rekage tuthagumagie kiugo giki Ngai waria-ini ona ukiri-ini witu nigetha giturutage maundu manene giturutage hitho cio thamaki wa iguru na nigetha tuikare ta kwenda-ini gwaku ikarania na ithuĩ mwathani ona wiki ĩno twaingira twahoya wega waku no tugi waku twahoya tha ciaku twahoya kumagario na kumenyagirirwo niwe tukiumagara na tugicoka twi mawira-ini maitu ona twi kuria guothe Ngai tutindaga na ni twaguthaitha nigetha twoimagara Ngai tutikanacoke moko matheri twaguthaitha nigetha witikire gutwarira na witikire gutwaramiria mihaka na witikire gututheremia nigetha ithe witu wa matu-ini waturathima na ithuĩ tugatuĩkaga kĩrathimo kũrĩ arĩa angĩ manyiheirwo nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku gĩikaranie na ithuĩ ũtũrathime na ũtuĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ mwĩthiĩrei na thayũ Ngai arona ngoro ici na acirathime acikinyĩrie wega wake tuonane mũthenya wa Sunday mwathani atukinyiria thank you naguo mweke ũyũ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ area dean witũ na kanitha wĩ wothe nĩ ũndũ wa kũnjĩhokera ũtongoria wa mũthenya wa ũmũthĩ ona itũũra rĩa Jerusalem Ngai witũ amũrathime rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ rwĩmbo rwa namba 302 tũtongorio nĩ kwaya